Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa twĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na mweri mwerũ, na ngĩkorwo harĩ Sunday ũtabatie gũtĩra nĩ Sunday ya kwambĩrĩria mweri, tondũ Ngai atũheaga theme ya mweri ũcio ĩnyitanĩte na theme ya mwaka mũgima. Na theme ya mwaka mũgima he kana gatugĩire verse haha koigire John 14 verse 12. It says, my season for greater. Uguo niguo mwana summarize tondũ ndiaingĩrĩtwo nĩ season ĩyo, na thengio arimũ aitũ a Sunday school nĩ ũndũ wa kũ-emphasize ciana cinyite tũgeretio nĩ Ngai njĩra ĩrĩkũ, and we thank God. Na thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ rĩ, niĩ hĩndĩ ciothe nĩ ngoragwo ndĩ very keen ũrĩa tũrambĩrĩria, tondũ nĩ ngwenda kũmũmenyithia atĩ kĩambĩrĩria gĩothe kĩ bata mũno. Praise God. Kĩambĩrĩria gĩothe kĩondo rĩmwe nĩ tũmenyerete kĩrĩkĩrĩro kĩa ũhoro kĩ bata gũkĩra kĩambĩrĩria, no nĩ ngwenda gũkũmenyithania na ciugo cia Ngai iria ciaragia ũhoro wa kĩambĩrĩria ũrĩa gĩtariĩ. Praise the name of the Lord. That the beginning is so crucial and important. Ũrĩa wambagia wĩ bata mũno, tondũ nĩ ũgũtua ũrĩa ũkarĩkia. Praise the name of the Lord. Na thĩinĩ wa kĩambĩrĩria gĩkĩ niĩ nĩ ndĩrarora maũndũ marĩa marekĩka. Mũthenya wa Friday nĩ twarĩ gũkũ na intercessory team, na nĩ kwarĩ na breakthrough nene mũno. Kinyangĩra Ngai, Lord, I want to hang there. I want to experience this anointing. Praise God. Twarikia revival tugithie na mbere kinya thaa thita cia ũtukũ hamwe na intercessors, and it was powerful. You would feel the beginning ũrĩa mwathani arenda gwĩka na ithuĩ. Praise God. Tukiambĩrĩria mweri ĩmwe on Tuesday this week ĩrathira nĩ twarĩ na Bible study. So many people came, almost 20 people showed up in a Bible study. It was overwhelming. N'ũrĩa andũ mokĩte n'ũrĩa kĩambĩrĩria kĩu nakĩo ndakĩrora, it was amazing. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ ngwatanĩro Wednesday, it was also powerful. Na maũndũ-inĩ maya mothe ũrĩa mwathani aroka ekĩte, warora kĩambĩrĩria ũkona Ngai. Praise God. Ona tũkĩambĩrĩria gathimo kamwe ka media karĩa ndahũrĩirwo nĩ Royal Media kuma kũrĩ TV ya onene no ĩtagwo Citizen, makĩnjĩra ũbuke mweri 13 nĩyo Sunday nĩwe ũgakorwo ũkĩhunjia Citizen TV. Praise God. Ngĩrora ngiuga nakĩo gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩngĩ. Praise God. Kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩũrĩa mwathani arenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwakari, you must be careful, tondũ ũrĩa ũkwambia, nothing goes wrong, everything starts wrong. Ũngĩona maũndũ magĩthũka mambĩtie ũru, ti gũthũka, gũtirĩ mũndũ ũrathũkĩria igũrũ. Kĩambĩrĩria gĩakorwo gĩ kĩega, njũgũma njega yumaga ikũrĩro, na ikũrĩro harĩa ikũrĩro-inĩ ũrĩa ĩthondekirwo nĩgetha ĩtuĩke njũgũma is a club. Ukitaka kutoa club mzuri hii ya kupiga vitu ama kupiga maadui, inategemea umeichonga kutoka kwa mti ambao umekuwa namna gani. And so njũgũma njega yumaga ikũrĩro na ũrĩa ĩrakũrire. And so we must ask ourselves, beginning ya mweri ũyũ rĩ, Ngai arenda atĩa na ithuĩ? Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arenda gũtũ introduce thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo dynamics of beginning. Praise the name of the Lord. Ũrĩa gũthiaga na mbere kĩambĩrĩria-inĩ, mĩtaratara ya kĩambĩrĩria. Tarora ũrĩa mũriganĩtio mwĩre mĩtaratara ya kĩambĩrĩria. Dynamics of Genesis, dynamics of beginning. Mĩtaratara, makinya marĩa ũbatiĩ gũkinya nĩgetha kĩrĩkĩrĩro gĩaku gĩgakorwo gĩkĩega. Na nĩ tũĩ kĩrĩkĩrĩro gitũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩ greater achievement, tondũ Ngai atwĩrire it is our season for greater achievements. Na rĩu tũroimire mweri wa mũgwanja ũrĩa mwathani aratũmenyithagia atĩ we nĩwe Ngai. Namba mũgwanja is the number of God, atĩ I will be with you. And now tũratonya thĩinĩ wa mweri wa 8 ũrĩa mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ kĩambĩrĩria. Kwĩna kĩambĩrĩria ngũmũhe, na kĩambĩrĩria gĩkĩ rĩ, mũharĩrĩke nĩ ũndũ wakĩo. Praise the name of the Lord. Na thimwe ciambĩrĩria citũ rĩ, nĩ ikoragwo ina ũkunderu. Warora ũrĩa ũrambia biacara, warora ũrĩa ũrambia medication, warora ũrĩa ũrambia family-inĩ yaku,
kiambiriria giothe amwe maroiga atiriri na riu ni ngwambia gwathika na riu ni ngwambia biashara na riu ni ngwambia kanitha na riu ni ngwambia undu o mundu kuria ari tondu kuria andu kinya meruraya angi mekuna maroiga I will start something, I want to build something. Kuria andu kinya marathi wira nigetha gituike kiambiriria kia biashara ire mendaga kuiga marathi gucaria capital na rimwe ciambiriria citu ni ikoragwo cie nini muno ukeira gwenda kumwira kiambiriria giothe ona gikinini no kirikie kina hinya wa Ngai. Praise the name of the Lord. Tareke tuthome thiini wa Ayubu 8 muhari wa 7 na iyo niyo text ile ukorwo gututongoria for the next few Sundays cia August by the grace of God. Mandiko maroiga atiri thiini wa Ayubu 8 muhari wa 7 utongoria wothe utete gutuika utete ugutuika kindu hatari ungikiringithanio na kiria egukuhe. Ya githungu turugamite o hau ya githungu roiga atiriri your beginnings will seem humble, so prosperous will be your future. Your beginnings will seem humble. Utongoria wothe utete ugutuika kindu hatari kana kiambiriria giaku hari urambia Ayubu ri tondu indo ciaku ciothe ni ithirite ri hari ugukorwo ukiambiriria ri kiria wanagia ri gikiringithanio na the future ikiambiriria kia future ria Ngai arakuhe ri citingirigathinika tondu mungiririkana rugano-ini rwa Ayubu arihirwo maita meri kuma haria ambiriirie agikorwe no tonga munene double gukira uria ari naguo mbere. Uguo niguo arero atiriri your beginnings might seem humble. No ukorwo we Ayubu urambia zero tondu indo ciothe ni thiru, ciana ni thiru, giteo giaku ritwa riaku ni rithiru, maundu maku ni mathiru. But where the Lord starts with you now, Job, compared to how you began, how you ended in the first phase, citingirigathinika. Praise the name of the Lord. So kiambiriria gikunderu ri ndukae gukinyarara. Praise God. Kiambiriria giaku na kioneka ta gitari na kindu mundu wothe ambagiriria uguo. Ciana ici citu muona haha mbere ni ciana tha ici 10 years to come or 20 years to come maya nimo magakorwo me ndagitari, mari atongoria, mari atumia, mari athuri, ona korwo mahana uguo turamona tha ici ungitua kumatuira matua ndungihota kumasainira atumia, kumasainira athuri, kumasainira utongoria kana kumasainira njata nene. Ungiona ta the beginning is humble, but just watch. Ona ithuĩ twari ciana no riu umuthi uyu hari undu Ngai ekire miturire-ini itu. Praise the name of the Lord. Uguo kuturi thiini wa mweri wa beginning tondu namba 8 yonanagia kiambiriria ri Mwathani arenda guturuta atia uhoro wa kiambiriria. Njuge maundu maiganona, njuge atiriri ate shaitani nio ehitho na nio thiri iria ikoragwo kiambiriria-ini na ni athondekaga uria kiambiriria gitekwambiriria, akarwa na kiambiriria tondu hena destiny, hena kindu githiini wa mwana waku, hena kindu ki biashara-ini urenda kwambiriria, hena kindu gia ikinya riu urenda kuoya. Aramenya because the devil does not fight our wealth, the devil fights our potential. Shaitani arwaga na kirio gatuika. Taririkanai mundu umwe wetagwo Joseph. Ugithoma thiini wa Genesis 30 ni ukuigua Yusufu ni aregete guciarwo. Kinya Rachel agikora muthuri wake akira Jacob atiriri ndirenda gukuria atiriri ndukuhe mwana. Tatwikirire Genesis chapter 30 verse 1 and 2. Rachel ahikari akiaga mwana, kiambiriria kia Yusufu kiari na ruo. Mandiko maroiga no riri Rakeli ndakoretwo aciarĩire Jakubu mwana ona umwe. Agikĩiguĩra mwari wa nyina ũiru, agikĩra Jakubu atĩrĩ he ciana kana ngue. Thĩinĩ wa verse 2 Jakubu agakĩũria mũtumia ũyũ wake atĩrĩ, Jakubu nĩ arakaririo nĩ Rakeli akĩmwĩra atĩrĩ
kayare nie ndeithenya rĩa Ngai ũrĩa ũkũgirĩtie gũciara. Ukirora thini wa verse 22, tutwale thini wa verse 22 ya the same Genesis 30 verses 22. Rakeli niagĩa na ruo, niagĩa na thĩna wa kũgĩa na mwana. Na thini wa maandĩko maya turerwo atirĩrĩ, thini wa verse 22, kindly, Ngai niakĩririkanire Rakeli, akĩmũcokeria mahoya make, agĩtũma ahote kũgĩa na ciana. Praise the name of the Lord. Jusufu, na nĩmũĩ Jusufu no ũngĩmũgweta. Jusufu niwe mũhonokia wa mbarĩ ya Isiraeli. Rĩrĩa Jusufu ariũ a ithe mathire kũrĩa Misiri na ithe ya Jakubu, makinya kũu na Jakubu agĩikaranga agĩkua, hari ũndũ Jusufu erire ciana ciao thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 50 verse 20, akĩmera inyuĩ mwabangĩire ũru, no Ngai abangĩte ngamũhonokia ũmũthĩ. Praise the name of the Lord. Oguo kĩgiria kĩrĩa kĩagiragia Jusufu agaciarwo nĩ kĩrĩkĩrĩro kĩrĩa gĩake gĩa gũtuĩka mũhonokia. The beginnings are hacked by the enemy. Shaitani nĩ aroraga kĩambĩrĩria kĩrĩa ũrambĩrĩria, akageria kũhũrana na kĩambĩrĩria kĩu nigetha mũndũ ũcio athire, nigetha kĩndũ kĩu kĩhotome. Jusufu gũciarwo gwake kwatĩkire mahoya na ruo, toguo maandĩko matwĩra. Praise the name of the Lord. The beginning of Joseph ũrĩa tũthomaga. Another beginning ĩrĩa yarĩ na thĩna yarĩ ya mũndũ wetagwo Moses. Rĩrĩa Musa aciarirwo, Farao agĩũka agĩikarĩra gĩtĩ. Farao ũrĩa woĩ Jusufu agĩkorwo ahurũkĩte. The next Pharaoh to take over the leadership of Egypt agĩtangatha akiuga, Aisiraeli arĩa marehirwo gũkũ nĩ Jusufu nĩ marorete kũingĩha tondũ nĩ maraciarana mũno na mahota kuoya bũrũri ũyũ tuĩke wao na nĩ ndũrĩrĩ. Oguo rĩa athanirie igire atirĩrĩ nĩ kũragwo. Ta tũhe thĩinĩ wa Exodus 1 verse 8, thĩinĩ wa thama ĩmwe mũhari wa 8, kĩambĩrĩria kĩa Musa kĩarĩ na ruo. Maandĩko maroiga atirĩrĩ, na rĩrĩ nĩ kwagĩire mũthamaki ũngĩ bũrũri-inĩ wa Misiri ũtoĩ Jusufu. Verse 9, mũndũ ũcio ũtoĩ Jusufu, Farao ũcio, nake akĩra andũ ake atĩrĩ, andũ aya Isiraeli nĩ aingĩ mũno na nĩ marĩtũkĩria hinya. Oguo verse 10 agĩathana akiuga atirĩrĩ, kũngiuma mbara mahota kũnyitana na thũ citũ mahũrane na ithuĩ na more kuma bũrũri-inĩ. Kuoguo no mũhaka tũmathiĩ na wara, tũcarie njĩra ya kũgiria maingĩhe. Njĩra ĩrĩa yacaririo kinyia oro hau tu, njĩra ĩrĩa yacaririo ya kũraga twana tuothe twa tũhĩ. Kana gaciarwo akorwo nĩ gakahĩ gakoragwo, na nĩguo Musa araciarwo. Kĩambĩrĩria kĩa mũhonokia wa Isiraeli, mũngĩririkana Musa niwe wahonokirie mbarĩ ya Isiraeli kuma Misiri akĩmatwara bũrũri wa kĩĩranĩro, akĩmanengera Joshua makĩrie. Ũyũ niwe wacaragio rĩe gũthira, tiga ekĩrirwo gakabũ nĩ nyina agĩigekio rũĩ-inĩ, kĩambĩrĩria gĩake gĩgĩcekio nĩ mwarĩ wa nyina. Ũyũ wathire akĩra mwarĩ wa mũthamaki, no ngũrehere mũtumia ũrĩa ũngĩkũrorera mwana ũyũ. Kĩambĩrĩria kĩ mbara. Praise the name of the Lord. No nĩguo Ngai arenda tũmenye atĩ maũndũ marĩa arenda kwambĩrĩria na ithuĩ, maũndũ marĩa ũrĩndĩ wambĩrĩirie, your beginning is suffering warfare. Praise the name of the Lord. No gũkorwo kũrĩ amwe gũkũ thĩna witũ kĩambĩrĩria kĩaguo gĩa gũthira nĩ kana karĩa Ngai akũhete. Na kana kau nĩko karanyitwo nĩ ndwari o mũthenya. Kana kau nĩko karigicĩirio nĩ mandawa ma kũrebia. Kana kau nĩko gatuĩtwo marĩtwa ma andũ a mathabahu ma ngoma. Kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩaku gĩa kuma thĩna nĩkĩo kĩrahĩtwo. Kĩambĩrĩria nĩ kĩrĩ thĩna kĩa njata ĩgacangarara. Praise the name of the Lord. Tarora mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Maandĩko matwĩraga atirĩrĩ thĩinĩ wa Samueli wa mbere, 1 Samuel 1 verse 4 to 8, agĩũka gũciarwo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe Elikana aruta igongona nĩ aheaga Penina na ciana ciake o mũndũ rwĩga rwake. Thĩinĩ wa verse 5 ĩkoiga, no rĩrĩ ona gũtuĩka Elikana nĩ endete Hana mũno, amũheaga rwĩga oro rũmwe tu, nĩ gũkorwo Mwathani nĩ amũhingĩte gũciara.
verse 6 egatwira atiriri na riri muiruwe Penina ni amuthirikagia na akamuiguithia ruo ngoro tondu mwathani ni amuhingite guciara. Verse 7 egatwira atiriri undu uyu wekikaga mwaka o mwaka riria riothe mathie nyumba ya mwathani Penina ni athirikagia Hana muno o nginya akarira na akaremwo ni kuria. Verse 8 ekoiga atiriri muthuriwe Elikana agakimuragia atiri Hana uraririo niki urarega kuria niki oikaraga wina kiha uguo niki githi ndire bata hariwe gukira ario 10 no Elikana ndoi ati nda ya Hana niyo yakuite muthamaki wa mbere na munabii wa mbere wa mbari ya Israeli. Kiambiriria kionene kiambiriria gya uthamaki wa Ngai kiari ndaine ya Hana no nikiahuranagwo nakio kinya kariplacewo ni Penina gugatwika uyu ndaciaraga Penina niwe uguka uguo ni twahinga chapter ya kiria kingigaciarwo ni Hana. Kiambiriria kibara beginnings. Praise the name of the Lord. Kuri thogoro rihagwo nigetha kiambiriria kuri andu menaruo thaici urageria kuhuhiriria ndu ukarigagwo uyu ndigane naguo riu ndukarekie kiambiriria kibara. Hana aroire kinya ndagika ya muthia athie hekaru akiurio kiuria handu harathimwo oririo ni Eli muthinjiri Ngai kawe muri eu kundu guothe wathie ugakora urahingiririo ugakanio ugakomwo ni tondu kiambiriria kiri ukuite. Praise the name of the Lord. Nikio kirishenjia maundu mbere yaku kuri undu urageria kungangana naguo wambiririe gwaku o wakinyukia ikinya ukaringwo iringo gacokio kilomita 2 o wagerio ndu ningi ukanyita ripoti ya gukunina o nikiambiriria kirahetwo. Praise the name of the Lord. Because when the beginning takes off, then it starts to clear, it starts to make you who God made you to be. Praise the name of the Lord. Kiambiriria onakorwo no turiganirwo ni ciambiriria iria ingi ciothe ndukanariganirwo ati guciarwo kwa Jesu kiambiriria kiohonokia wathi. Jesu ari oragwo at the beginning. Herode tareke tuthome thiini wa Matthew 2 muhari wa 16 kinya muhari wa 18 gwathanirwo atiriri riria Herode amenyire ati ni kuhenio ahenetio ni athuri acio mari na ugi wa njata moimite mwena wa irathiro aking'urika muno agiathana kou Bethlehem guothe o hamwe na matura maria mathiururukiirio ati twana tuothe twatuhitwa miaka 2 gucoka nathi turagwo. Tukerwo ekire oguo kuringana na hindi iria eritwo ni athuri acio ati njata nionetwo. Oguo kuma riria eritwo nionetwo na ihinda riri arathana nioe Jesu ethi wa miaka 2 oguo no ekuragwo. Verse 17 ekoiga na hindi iyo riri ciugo iria ciaretio ni munabii Jeremia igigikinya riria oigite atiri warora thiini wa verse 18 mugambo ni waiguirwo Rama wakiriro na kugirika kunene Rakeli akiririra ciana ciake na ndangiakirikire tondu ni ciakuite. Kiambiriria kiohonokio kiriro giki kia Rakeli turanyitanio nake ni undu wa Jusufu tondu Jusufu ari muhonokia na riu ha ni kuraciarwo muhonokia wetagwo Jesu nake Herode ni aruta watho oiga kuragwo ciana. Kiambiriria kia Jesu kiari na thina, kiambiriria kia Musa kiari na thina, kiambiriria kia Samueli kiari na thina, kiambiriria kia Yusufu kiari na thina. Every beginning has a demon assigned to it to make sure it doesn't start, that you fail from the beginning. No ngoro kinya kihiko-ine giaku kuri undu wendaga woneke kuo ugaga nie gwakwa ni gukahonokwo ni andu othe. Kiambiriria kiu ri kiruo ni kuri maundu mahuranaga nakio na ni gwenda tuone maundu meri ma kiambiriria kiu. Kiambiriria kiu kigiaga thina atia no cio niguo turario horo waguo umuthi. You must overcome the enemy of beginning. Praise the name of the Lord. Overcome the enemy of beginning.
kuna maadui ambao wamewekwa ili ukianza jambo litaanguka, na ile ushaanza utaachilia kwa sababu ya nguvu na mamlaka ya maadui. No mwathani atoruta mothere gutiri undu turarekia. Praise the name of the Lord. Kiambiriria kiria wina kio ndukae kurekia tondu thu ciho. Undu wa mbere uria gutuma tuhotane, how to overcome the enemy of beginnings, how to overcome the enemy of Genesis. Number 1, identify your enemy. Praise the name of the Lord. Menya thwiri eruaga na kiambiriria giaku. Menya thwiri erehaga ruo thiini wa kiambiriria giaku. Menya thwio niki kiu kigiragio koimera. Identify the enemy, very important. Undu wa mbere, and identifying your enemy, no muhaka menye thu yaku ndihurukaga, ituraga, igusaragia. Ugethi gukoma uguo toro ukamenyaga wega thu yaku ndiriona toro, kinya we ukahaguka thiini wa kiambiriria kiria wakitwo iguru riakio. Thu yaku tarora thiini wa Petro wa mbere 1 Peter 5 verse 8 turoiga the enemy is ever busy for you. Identify. Number 1 mark to know about that enemy is to know that he is busy for you, looking for you. Maandiko maroiga atiriri, ikaragai muiguite na mwihugage ni undu thu yanyu ngoma asangaga ta muruthi ukurarama agicaria mundu wa kuria. Shaitani asangaga, ikaragai muiguite. Thu ituri ne toi ni shaitani. Na thu ino ri no wega ku understand atiriri wapendwa, gutire mundu thu ya mundu na gutire indo thu cia mundu. Mundu ombitwo ni undu wa mundu, indo ciombirwo ni undu wa mundu. Thu ya mundu ni mwetu na ni shaitani. Nacio indo iria ituikaga thu ni kuingira ingiraga thiini wacio. Andu aria matuikaga thu ni shaitani uingiraga thiini wao. Men are not enemies. Women are not enemies. Money is not an enemy. Cars and buildings are not enemies. But it is when the enemy enters into them, they become the vessels of the enemy. Sikabiriria gukuhura, ikabiriria gukunina. Oguo ri tutiradira na andu, turadira na thu. Praise the name of the Lord. Oguo wona mundu ri ndukone thu yaku. Na ni tuguthi party yake ni tukuona ura tukumahandu. Oguo ndu wa mbere omenye thu no iragucaria ti andu ni thu. Praise the name of the Lord. Ni thu na no ndimwire atiriri, umuthi uyu tuhandite ministry gukino. Thu cia ministry no ciekino. No ingethie taru no njuge thu cia ministry no ri ni andu metagwo amaretwa ma either mage koyo kana andu aria maikaraga itura riri. Ndikwenda kuhuthira maretwa mage kuthona ni muikarite thi guku mutigagicirie ndiroiga ni inyue thu cia ministry no ndiu ni ritwa riri kuri tari guku ndiu kana guku ni kuri mundu witagwo guoko wa guku kino ri no akorwo ni wetho ya ministry riko kana njuire wa guku kino ni wetho wa ministry riko. No ingiuma guku thie hande kanitha wa Voice of God kundu gwitagwo Kisumu Dala kuria Kisumu City. Andu aria mangikorwo metho ya Voice of God magitwo Atieno, Oduol, Mama Kayai magitwo maretwa makou. Ingethie ndimihande Mombasa, Waswahili ndio watakuwa madui. Isn't it? Meaning there is something universal, and I must be wrong if I'm handling people, because people have no issues. It is the manifestation of the devil wherever I go. You must identify the enemy of your beginning. It is not people. Nobody fights you. It's what is in them that is anti you. And you must handle them from that level. Praise the name of the Lord. And identify your enemy. Ate shaitani ashangaga ta muruthi agecaria wa gutabura. Oka kino akore ni ndirahujia ma ekwambiriria gucaria andu angihuthira nigetha inainio tungati uyu nigetha njoke na thutha kana hotwo. Arora marriage yaku asaragia angigera njira iriku. Andu acio ahuthiraga matire thina tigana nao. Tira na ngomere ithiini wao nikuhuthirwo. They are just vessels. Hack them. Praise the name of the Lord. Confuse their program inside. Kou nikuo kumahotera. Undu wa keri wa te thwiria turarwa nayo
Identify your enemy. One, he is ever busy for you. Odoa Kerry, he is a spirit. The devil, the one you are fighting with are not people. It's a spirit. Your enemy is a spirit. Orowaga na kiroho. Tarore amuriganetio mure ne andu igana uigete listini ukoiga ici ne tho ciaku. Rekia maretwa mau. Wachana na majina ya watu. Tiga kumenya ona kuria maikaraga. That is not an issue. Roho gotire kondu ngeuhingiriria. Roho rio ruaga naguo no uthire kuri ukoragwo odire naguo na niguo Paulo erire andu aya akanitha wa Efeso thiini wa Ephesians 6 verse 12 akimera bara cito ti cia andu aya mena mifuto no tiguo harakiuga mandiko maroiga ni amu tutiruaga na andu no turuaga na monene mahinya athania nduma agoko thi ona mbutu cia maroho ma moru makuria iguru. Praise the name of the Lord. Our warfare is not against men of flesh and blood, but against the spiritual powers. Praise the name of the Lord. Tutiruaga na andu ithue ati ungorage jikarite na andu ngiuria uranumeire ki wiki atia ni njure haria ngugutwara handu kinyorore hamwe roho cio woima ukorwo we my best friend thiini wa ritwa ria Jesus. Praise the name of the Lord. Our enemy is a spirit. Ni maroho manyitaga andu gutire mundu tangiguteithia mundu wothe ona no agutangire aguteithie no kiria ki thiini wake nikio gituaga ni thu kana ni murata. Praise the name of the Lord. Na thuici cituri we should also identify them through how they deceive us. Dikana ni moe shaitani agetonya thiini wa mundu ucio ahenanagia kinya ona no aheo degree. Mundu guku kuri mundu ungigucora agucorere ohare pio na no urakomba mukombere. Ni agutunyire iria wari nacio no ugirage ingi ukimurehagira ku mwena uyu ungi akubangite na maheni na nie ndanabangwo ni ndabangitwo ni con woman ti con man kinya gitambura saitani akihuthira con woman no akoharie uthie kinya uiye wigi ya mutumia waku utware ucio ndare itheru no kenayo okuri ohunjagia na amikire uguo nenda mugathi uria enaguo onaguo ngire. The devil is a genius in deception. Roho wa maheni. We must identify our enemy. Paulo igaga atiriri thiini wa Korintho wa keri 2:11 nigetha kino kioneki-ini kiria twina kio kiambiriria kiria Ngai aratwambiriria tumenye thu iria turarua nacio twikaga uguo nigetha tutikahotwo ni saitani amune toe mifango yake. Praise the name of the Lord. Paulo akoiga twithagathaga tukeharireria tutikae kufangwo ni mifango ya saitani. Akoiga we get ready all the time so that the devil does not outwit us. Dagota gutuhota na maheni na mifango iria akoragwo nayo. You must identify your enemy. Praise the name of the Lord. Ni ufati gukorwo wina roho wa Ngai nigetha ukarora roho uyu ni wa maheni kana ni wa ma. Ukaiguagira ukamenya uradira nao ni roho ri kuradira naguo thiini wa muturire waku. Undu wa keri na wa muico about overcoming your enemy ni atiriri handle the enemy. Githe ndu amumenya githe ndu amenya ni kiroho githe ndu amenya ni ngoma cimahuthiraga githe ndu amenya ni ngoma urathukia mifango yothe githe ndu amenya uratukanio ni ngoma. After knowing that it is the work of the enemy, now handle the enemy. Dirare unathu. And I want to introduce to us a very amazing way. Toro ni johi wetereire tuthie bara tukarwe. Ithue tutiroaga na ngoma. Ithue tutitida tukirwa nake. No maundu maigana ona tuhotara kumenya. Undu wa mbere nigetha hote thu yake ambiriria giaku. Beware of God's presence. Gukorwo ho kwa Ngai ni kuiganite thu icio ciothe ciake ambiriria ihotwo ni Ngai. Praise the name of the Lord.
Tarora gucokerithia mathani. Deuteronomy chapter 20 na muhari wa mbere. Mandiko moigaga atiriri, riria mukoimagara muthie mukarwe na thu cianyu, mungikona ngari cia barathi na thigari nyingi kumukira, mutikanetigire Mwathani Ngai wanyu uria wamuhonokirie kuma Misiri ni agakorwo hamwe na inywe. Praise the name of the Lord. Mugigathie muone murigiceirio ne bara, aroia bara na matharaita ma bara, mutikana make, because the presence of God is together with you. Praise the name of the Lord. How do you fight a spiritual warfare? It is by knowing that there is the presence of a spirit that we will handle the spirit that is against you. Bara cia kiroho iroagwo na roho. Kiroho gitoragio ni roho. God is spirit. Na neguo rera Aisraeli atiriri, muona barathi ri itikamumakie. Muona aria mena barathi icio matikamumakie. Makari macio matikamumakie. Tondu Ngai wanyu hamwe na inyuĩ. Praise the name of the Lord. Kiria kimaingirite acio thu cianyu ri, Ngai egukihandu wega haria kiagiriire. God's presence. And so if you are fighting a spiritual warfare, number one thing to do is to secure the presence of God together with you. O make sure where thĩinĩ waku waku oige wa gukorwo ho kwa Ngai niguo thamakaga kundu kuu. Na njĩra ĩyo maroho ma ngoma marithiũrũrũkaga ũguo nĩ ta fence. Ni uria tuthiaga na guku mĩciĩ ya itonga na guku matura maria metanagio na maritwa mao, ukonaga ma wall, perimeter walls, cikiritwo electric walls, electric fences, ukakora kinya gukunja ni urerwo Irani usipige picha huku kwina kiworo gikire. Riu ithuĩ ni undu wa presence ya Ngai ri, tondu roho wa Ngai na wa ngoma itingĩikara kumwe ri, ngoma riu cithiũrũkaga kũu gwĩkoiga gũkũ no guku no twihura mbica tondu twerwo ngoma asanga ta muruthi ugwika atia ukurarama. The devil doesn't give up, lakini ndangihota kuingira mundu wa Ngai, tondu mundu wa Ngai ni asekiwite kindu gitagwo God's presence. Praise the name of the Lord. The more you are in the presence of the Lord, the harder it is for the spiritual in the dark realm to attack you. Praise the name of the Lord. Odo wa keri ni atiriri, beware of God's protection. Top presence tu ni ate Ngai ndokaga tu aikare tu na ithuĩ, kinya gutugitira ri niwe mutugitiri. Praise the name of the Lord. Our God ungikaigua ni arani protect, uroiga atiriri, I do not fight anymore. He takes care of my enemies. Praise the name of the Lord. God is in charge. Ndũngĩandĩka washimani ucoke urare wĩiguĩte. Ndũngĩandĩka thigari ucoke urare utakomete. Oigaga protection, security, nigetha acio mahando thu na mahinya macio mangi. Praise the name of the Lord. So beware of God's protection. Na ndukae kuriganĩrwo rĩtwa rĩrĩa ndĩrahũthĩra nĩ beware. Let it be to your attention that you have the presence of God. That number two, tondu guoyo koragwo meciria-ini, thina koragwo meciria-ini. Kiria kiana tuma andu maguoyo he mainamirire aganga na arogi ni tondu meciria-ini mao ni mendeirio guoya. But when you fill your mind with the presence of God, you fill your mind that He is a protector, madũngĩhotwo. Praise the name of the Lord. Tarora thĩinĩ wa Thaburi 138 na mũhari wa mũgwanja. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Psalm 138 verse 7. Riria thiũrũrũkĩirio nĩ mathĩna, we nĩ ũmenyagĩrĩra wega. Ũng'ethanagira na thũ ciakwa iria cindakarĩire, ũkahonokia na guoko gwaku kwĩ hinya. Riria thiũrũrũkĩirio nĩ mathĩna, we nĩ ũmenyagĩrĩra wega. Ũng'ethanagira na thũ ciakwa iria cindakarĩire, ũkahonokia na guoko gwaku kwĩ hinya. Praise the name of the Lord. Ti mũkang'ethanĩra. Hey, praise the name of the Lord. Ngai niwe ong'ethanagira nacio. Ithuĩ ona tũtimenyaga ciĩkuo, because our God does not slumber or sleeps. Praise the name of the Lord. Ang'ethanagira nacio. Praise God. Ona rĩrĩa maandĩko maratwĩra o ũthiũ-inĩ wa thũ ciaku niho ngwaragira metha.
tiwe okoragwo gicaria haria methe koigwa ate haria thu ciaku ire. Apana, it is not your business. Your protector is up to the game. Praise the name of the Lord. Gai witu ni amenyanaga na shaitani icio na ni acioe ni acitoragia. My friend, odoria tugikorwo twinaguo wa mwanya ni ati thu citu ririo gucirora tiga gucionaga cie thu, cionage cie investment. Thu yaku no ikuhe kindu tari. Praise God. Na tondu ni thu yaku no ikorwe turaga igite indo iria njega, na tondu mutingihoyana ndungiciona. Praise the name of the Lord. Riu thu yaku ndukamionage ithu ringi, mionage investment. Kuma gwi thu iyo kuri kindu ngioya. Wahetukira kuu mataka gwaragiria kana matakuonaga ruheni, ugaga thengio Ngai tondu gukuri indo njigeirwo na ni ndineo. Praise the name of the Lord. It's a new dimension. Area turabatara kumenya, how do we handle our enemies? We never go ngumi kwa ngumi. We never go after their necks. No. What do we go for? If I have to go for my enemies, I'm going for one thing: my blessings in their camp. Praise the name of the Lord. Tathirikiriria uria Peter atwiraga undu wa gatatu, earn your blessings from the enemies. That is the way to handle your enemies. Number 3 ni otroiga, earn your blessings by handling your enemies. Peter roiga atiriri thiini wa 1 Peter 3:9 uria tutabatie gwikanaga na thu citu. Riria mwarumwo tigagai kwirumira, ona riria mwekwo uru tigagai kwirihiria. Kaba ona mwekwo maundu macio mothe murathimanage, tondu kirathimo nikio Ngai amwiriire riria amwitire. Praise the name of the Lord. Kirathimo riria Ngai atwitire nikio atwiriire. Oguo ri thu citu ri cia turuma ri tiga guciruma, cia kunyururia ri tiga gucinyururia, tondu wewe teirwo kirathimo cirathime wamukire kirathimo giaku. Praise the name of the Lord. How to handle in this beginning. It may be small, but when you employ the right ways of this warfare, when no kurathimo na no kwamukira kirathimo giaku. Praise the name of the Lord. No na riria urathie kugira kirathimo kuma kuria gutetereirwo kirathimo, tondu we ni we murathime. Mundu murathime ni murathi na ndangirumika. Ithe tiguo muini wa rwimbo atwiraga mundu murathime ona thu cinginyitana ndangikatia. Mandiko mau ri moigaga atiriri ati ungikorwo mbara iria urarua uragera makinyaine ma Ngai ri, God will make something very unique. We ndugate thayo waku, tondu ona riria wi kambe-ini ya thu hari undu Ngai arikaga. Tathikiriria uria arikaga thu wona wamurekereria mbara. Proverbs 16:7. Mandiko moigaga atiriri ati riria yothe wina Ngai aritumaga icio thu. Hallelujah. Thiini wa Proverbs 16:7. Beware of the unconditional peace of God. Thiini wa mandiko macio ngoro ni ukinyete hau kindly. Proverbs 16:7. Yo no kinya ndithomere ona yaga guka haria. Thiini wa Proverbs 16:11. Mandiko makoiga atiriri kigeri. Thiini wa Proverbs 16:7. Mithiire ya mundu yatuika no iria ikenagia Jehova, atumaga ogwata thu ciake igie na thayo nake. Mithiire ya mundu yatuika no iria ikenagia Jehova, atumaga ogwata thu ciake igie na thayo nake. Ya githungu ikoiga atiriri, when the Lord takes pleasure in anyone's way, he causes their enemies to make peace with him. Praise the name of the Lord. Riria riothe we yaura bara, riria riothe we yaura gutagwo ni kiria gitagukenagia, there is something that will be happening. Tho ciaku irikoragwo na thayo nawe, nigetha woe kirathimo kiria Ngai akuigeire na nikio giaku.
Praise the name of the Lord. The way to handle our enemies this season, wapendwa, it is not to confront anybody. Don't confront places. Don't confront people. Don't confront even yourself. Etekera mwathani ahandle thoshiaku. Beware of his presence. Beware of his protection. Beware of his unconditional peace. Beware, praise the name of the Lord, that your blessing cannot be hindered by anything. Na Ngai angĩkorwo kĩrathimo gĩaku aigĩte kambĩ ya thũ ona ndũkagũrwa, kũu nĩkuo gakĩoya. Praise God. Tathirikanai ya Isiraeli rĩrĩa gwatuĩkire nĩ megũthama moime Misiri nĩgetha mathiĩ Kanani. Ngai amerire atĩrĩrĩ, tonyai nyũmba ya Amisiri mumahoe indo ciothe cia thahabu na gũtirĩ mũndũ ũkũmuma mũgoimagara nacio. Matonyaga nyũmba makoiga tũnengere ici na andũ aya nĩ maramenya nĩ kuma maroima makamane nguo ĩrĩa njega makamane thahabu iria cia goro mũndũ makiuma makuire ũtonga wa Misiri kinya rĩrĩa Farao aririkanire kĩrĩa makuĩte akiuga nĩ magĩrwo moimagarire na economy. Ngai no akũrathime agũtware kinya kambĩ ya thũ ciaku kĩrĩa manathũkũma ume nakĩo wĩ sawa taki. Praise the name of the Lord. Andũ matũre magũthũkũmagĩra na matikũneaga no nĩ gũkũigĩra mũthenya waku wakinya wakumagara mokoimagara nacio. Praise the name of the Lord. Ũguo reke tũtige kwĩrũĩrĩra, reke tũtige kũrwo nĩ hinya, reke tũtige gũte thayũ. Kĩambĩrĩria gitũ kĩna bata gũkĩra mbara iria tũrarũa. Praise the name of the Lord. Na tuambĩrĩirie na kuga andũ matirĩ na thĩna. Kĩrĩa kĩna thĩna is the arena kũrĩa mbara irugagĩrwo. Kũu nĩkuo tũtwaraga mahoya maitũ. Ũguo ũndũ wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, be active in prayer. The way to handle your enemies, remain active in prayer. Ndũkae gũthiĩ dormant. Ndũgatuĩke inactive at the place of prayer. Tondũ wake bara yaku ti ya gũthiĩ kĩharo kũrũa na ngundi. Bara yaku nĩ harĩa hahoyagĩrwo. Tarora Matthew 16:19 na nĩyo ito ya mũico. Matthew 16:19 ĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 16:19 nĩngakũnengera macabi ma ũthamaki wa igũrũ na o gĩothe ũkoha thĩ nĩgĩkohwo igũrũ na kĩrĩa gĩothe ũkohora gũkũ thĩ nĩgĩkohorwo igũrũ. I give you the keys of the kingdom. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Praise the name of the Lord. Thũ ciaku ti cia gũikara thĩ nacio. Thũ ciaku ti kũraraga ũtarĩ toro. Thũ ciaku ti kũragia ingĩra ũgwĩka atĩa. Thiĩ harĩa maru-inĩ. Aria thĩ ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio ma-agency ma ngoma. Oha kũu rĩu. Praise the name of the Lord. Bind those forces from where they come from. Mahere confusion kou. Akorwo ikarete kino tangatha raini cia thogoto. Thũ ciakwa ciothe irorete thogoto. Citete raini irorete ndagurĩti. Praise the name of the Lord. Confuse their programs from there. Attack them from the source. Praise the name of the Lord. Kou nĩkuo rĩu haha mahoya-inĩ nĩho mũndũ abatie gũka gũthikĩrĩria ihoya rĩaku ũguo agathiĩ bio akĩheraga maita 40. Praise the name of the Lord. Do you remember rĩrĩa Gideon yahotanaga erirwo atĩrĩrĩ Gideon wĩna guoya mũno ndĩrenda wambate hema-inĩ cia Midiani ũthiĩ ũthikĩrĩrie ũigue. Rĩrĩa athire gũthikĩrĩria aiguire mũndũ wĩ nyũmba akĩra mũndũ ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ niĩ ndaire ngĩrota kamũgate kanini kagaragarĩte kuma kĩrĩma-inĩ kararingire ici hema citũ iragamba ta bomu tihandĩke ta bomu no ciraringire thĩ ciraragana. Gideon agĩthiĩ akiugaga yes kamũgate kau nĩ niĩ. Mũtikiamũkĩre kamũgate kau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ harĩa maru-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩho thũ citũ, thũ cia kambuni, thũ cia biacara, thũ cia ihiko, thũ cia kĩgongona, thũ ciothe cia rũciũ rwaku, they are handled at the place of prayer. We are not going to fight against them anymore. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our beginnings are safe. Mathaa macio mangĩ ma kũharanarĩ
nduthondeke kioneki giaku Ngai, nduthondeke mwambĩrĩrio waku, ndũrathĩre ciana ciaku, ndũhoere biashara yaku, ndwĩrute rwĩmbo rwerũ, ndwĩtware kũrĩa Ngai arenda ũthiĩ, ndũtigane na thũ. He will handle it. His presence if he is with you, his protection if it is with you, you are safe, my brother. You are safe, my sister. Praise the name of the Lord. Reke ngoro citũ itikainame rĩngĩ. Bara nĩ ya Jehova, ithuĩ tũtiramerwa. Praise the name of the Lord. Na wona wamenya ũguo, ũkũ break rules, ũkwĩyohorania, na nĩ ũkũhota gũtungata Ngai, nĩ ũkũhota kũinũkaga ũgakena, nĩ ũkũhota kũrĩaga kĩrĩa Ngai akũhete ũkahũna na ũkahurũka, nĩ ũkũhota kwaragia wĩna confidence tondũ ndũrĩ kĩndũ ũrahithĩrĩra. Praise the name of the Lord. Bara ĩrahandwo nĩ Ngai. And so our dynamics of beginnings, kĩambĩrĩria kĩrĩa Ngai aratwambĩrĩria magĩtigũthata, kĩoneki kĩrĩa Ngai aratũma tũgĩe nakĩo na tũthiĩ nakĩo, mwambĩrĩrio ũrĩa wambĩrĩirie hatirĩ ũndũ ũkũgwa. Praise the name of the Lord. Nyonaga rĩngĩ na rĩngĩ ndĩmuonie dimension ĩyo tũkĩrĩkia, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũthiaga ũgakora biashara nĩ wambia, nĩ kabiashara kanini, no kone ka marĩ kana no ka wabici kanini wahingũra, no nĩ ũndũ wa attitude yore ũrũaga na thũ ciaku. Rĩu kinya customer rũcinĩ ũkĩrire na attitude, tondũ no ũkorwo ũraire kana tũ message tũrĩa wĩna tuo, thũ ciaku imenyete ũrĩa cigũkũ attack, cigagũtũmĩra tũ message, cigakuonia kinya cigatũmĩra kinya tũ video recorded na maũndũ maingĩ. Rĩu ũgĩũkĩra rũcinĩ kinya customer ũrona tarĩ ũmwe wa thũ yaku, ũradira nake ũgakũrĩa gĩkĩ kĩa mbia cigana, akora ngwĩrire nĩ 50 na akorwo ndũrĩ na thĩna wa matũrĩ, nduka ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrora nĩ endagio, ũgũkĩigaga yake akorwo ĩngĩ na iraĩ, tondũ wĩ bara-inĩ andũ a Ngai marũire ma, ũrarũa kinya na imaginary battles, gũtirĩ bara no ũrarũa. Ũregita rwagĩ, ũngĩenda kũmenya mũndũ kinya wĩna bara thĩinĩ wake, karwagĩ gokaga ũguo ũkona ũrĩa ikio guoko kũngĩcamania na thamos igakorwo ĩthiru. Ucio arakwĩra ti rwagĩ kũhũraga, no nĩ aroria korwo thũ ĩyo no ĩkorwo ĩcenjetie igatuĩka karwagĩ, no ĩmenye kũrĩ andũ arũi. Hinya ũcio rĩ, hũthĩra maũndũ-inĩ marĩa mangĩgwaka, hũthĩra maũndũ-inĩ ma ciana ciaku, ikara na ciana ciaku wega, twarana na biashara yaku wega. No ngĩigua thĩinĩ waku wĩna bara rĩ, nĩ tondũ nĩ twamenya ithuĩ tũrasekiwa kĩambĩrĩria rĩ, ndũkambe kũhingũra wĩra, abotherie ngoro. Praise the name of the Lord. Nigetha matũbia tũtũ tũrahuhĩrĩria rĩ, tũgĩtige kũhorokera. Praise God. Tarore amuriganĩtio mwĩra wambĩrĩirie cigana ikĩgũaga, na no korwo nĩ roho wa bara ũrũaga na kila mũndũ, hĩndĩ ciothe ũkoragwo ũhamĩtwo na mĩcinga ta ĩtatũ, hĩndĩ ciothe nĩ rithathi kinya Fred rĩngĩ ciumagĩra ũguo ũkorwo atĩ yuma Fred rĩ fire, no nĩ yoraga mũndũ tondũ ndũkũharĩrĩkĩte. Twĩ bara-inĩ mũno, no rĩndĩ Ngai rĩ nĩwe ũrũaga bara citũ, ici ingĩ nĩ irĩkũ? Waikara thĩ ũguo, kĩndũ kĩa mbere nona ng'ania ndanyendagĩra wega, ucio githĩ ndarahandwo ma nĩ Ngai. Njũĩ atĩa kana ndathiĩ onaniĩ ndũkuga ona pastor ũyũ roho wakwa nĩ ũregire nake, tondũ ũihũrĩtwo nĩ roho wa bara. Watonya kinya handũ mwaheo cai ũrona haro haha, niĩ matikũndega na gĩkĩ manjũrage, no ũyũ ndiranyua, reke nguo nĩ ũrĩa ndĩmekaga, hanaga tarĩ gũkunda Ngai ta rungu. Yani wĩna tekniki cia haro na ĩharo ti yaku. Werũmbũia kĩrĩa Ngai akũheire wambĩrĩrie, rera ciana, ruta biashara, inĩra Mwathani, hoya ũgĩkoma, rara wega ũkĩra wega. Bara ĩna mwene, thũ citũ ci moko-inĩ ma Ngai, ithuĩ tũrĩ angĩ, bara itũ ti ya mũhĩrĩga ũcio. Praise the name of the Lord. Ini mũĩ gĩkeno gĩtitũmaga mũndũ aikie mĩkiha. Thĩinĩ wa psychology moigaga tũhũthĩraga hinya mũingĩ mũno kũrakara gũkĩra ũrĩa ũhũthĩraga gũkena. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na mĩkiha ĩikĩtio ũguo kinya moko nĩ ũndũ wa atĩ wa kĩrĩa wa gũkena. Ndaigua arabu atĩ ena mĩkiha ũguo, no harĩ mũndũ ũrakora niĩ ndĩ mũrathime nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũmda ũkona mĩkiha ya rũga ũguo, nĩ ruo rũrĩ naguo rwa thũ. Handũ ha kenerere kĩa canjamũkĩre kĩrathimo,
arakarite thu tondu no iracanga canga ndiri na thina muoyo ya mbeko igire irathimo muthenya wa kinya. Praise the name of the Lord. In fact, Israeli magikinya Kanani ri merirwo atiriri ni Ngai mutikani na thu cianyu tutigwetekera mumanini othe no muhote kumanina no ndikwenda mumanini othe tondu mutiri aingi undu mungihota kurima migunda yothe ya Misiri ya Israeli. Oguo ri ningutigia thu cianyu nigetha cirimage na cimuingatagire nyamu cia githaka o mwaingaingi hari mukamatindika. Oguo thu ni ciatigirio gwa Israeli nigetha irimagire Israeli na ihurage nyamu cia githaka. Thu ingi uramenyana nacio oguo tugira identify itire na thina ni cia gukuhurira githaka. Ni cia gukuingatira ciho cia gukuingatira mbwe cia gukuingatira maundu mangi nigetha muthenya ugakinya hau ndugakorwo na wira wa mbwe ugakorwo na wira wa kurima kindu kirarehe kindu. Praise the name of the Lord. Ndukirore uria muriganitio mure thuneire wira reke irute wira reke ihurane na maundu maria me mbere ma thina cio itihangio na kou ne maundu mangi nie ngakoragwo na baby face ingiriaga matunda makundu itahandite. Praise the name of the Lord. Tondu Ngai niwe ohanduraga thu cito tithwe twirowagirira Ngai hamwe na ithwe nitusekiwe kiambiriria. Our beginning is important. The blessing of God is important. Leke tumenache mathaa maitu matutigane na thu. Uguo niguo Nehemia oigire riria etagwo ni Asanibarati oigire atiriri nie ndingitiga wira ati thie micamanio ya ateti aca akimera undu tugwika mundu anyite mugui na guoko guku na giciko gia gwaka guku kungi ndeheririe maitho and within 52 days ruthingo ruothe wa Jerusalem rukirika tondu we tithu okite kurwa nacio akiuma bururi wa ogeni okite gwaka ruthingo. The business, the assignment was more important than winning battles against enemies. Thu ciahanduragwo ni Ngai. Praise the name of the Lord. Ona ngiririkana itua riria riatuirwo ni Eziroka oigire bara eno Nehemia thatiri akirwa ri mundu wothe ohikitie mutumia wa ndurire ni oke haha. Riu andu aria matariirio ni Ngai nio metirwo makirwo riu kai muheo wira haha ni Kinyanjui ri gukura njuire nigetha andu aya magie irema ati matikahikia ndurire ringi. Mundu okaga ugu handu hakwenjwo na rwenji ugathecwo ugu na nguri ikamunya. Praise the name of the Lord. Thu cito itire na wira ni tutigane nacio. Praise the name of the Lord. As long as the presence is with us, as long as the protection is from God, as long as unconditional peace is our portion, as long as the enemies are guarding our blessings, as long as we are praying, it is well. Macio mangi tigira mwathani. Praise God. Tiga go study mafuku ma bara. Tiga go study mafuku ma bara. Tondu urakirwo eriku. Urarwo eriku. Ona Daudi oimererire Goliath atia. Ni ndoka tu na ritwa ria Jehova na thutha uyu ni ugukorwo withi. Ti Daudi wahotire njamba iyo ni ritwa ria Jehova ria ananyararithia. Praise the name of the Lord. Ugu andu Ngai tutirwaga mbara ria thirwaga. Asha, our concentration is on this assignment. Ngumuhoera thiini wa mweri uyu wa August. Ati kiambiriria ini gutire mbara turarwa na andu. Gutire mundu wina list ya thu na gutire mundu tekwaririo riongi. Gutire mundu guthie kuharana na gutire mundu gukana hara anjirage ni ikofi araringirwo ati nduithanie cira ni haro ire ragwite hau. Asa waru mundu gatindio gikatia waikio ndugatindio giikania. Jesu oigire watwarwo igoti-ini ni undu wa igoti riri ona sati ikatia ruto munengere ikaga ithu cianyu wega ni tondu gwika oguo ni takuoya thiota ukaigirira mundu mutwe. Praise the name of the Lord. The Bible disarms us completely. Tondu bara ina the general ina Ngai na niwe ukumirwa kinyanire. Praise the name of the Lord. Ndukiwe guoko guo wihoere mbere ya Jehova. Wire mwathani, I now know how to overcome my enemies. And my Father, the beginning that you have given to me, I will not forsake the time that I should use to make it grow and become that destiny that you ordained. Mwathani, ndeithia bara ciakwa Ngai riu ndikarwe na uria thirwaga. Ndeithia gugutigira, ndeithia riu gucuthiriria kiria wanjitiire uthamaki no tungata ona family na mawira maria mangi
mangĩ maũndũ marĩa mega nĩmo ngũgĩa na hinya namo nĩgetha ngũtungate na ngũgocithie. Jehova Ngai, ndigũtera muoyo wakwa mbara-inĩ cia tũhũ. Jehova Ngai, ndigũkua mbere ya ihinda tondũ Ngai wakwa wa gũthiĩ kwĩgũrũĩrĩra. Mwathani tũiguĩre tha, teithia ndungata ici ciaku Baba. The beginning might be humble, but Almighty God, with the blessing you have put in us, na kĩrĩa gĩtũmĩte ũtũhe kwambĩrĩria kũu no gũtũgakinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani rathima ndungata ciaku, ũndũ wothe marambĩrĩria August nĩ ũgũgacĩra, nĩ makarĩa maciaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ hinya wao, mathaa mao, indo ciao, nĩmĩ ciao, mĩario ĩrĩa mekwaria no maũndũ mega megiĩ kĩrĩa marathimĩire. Ngai witũ twambararie no tũtuge Ngai handle our enemies, my God. Ona twakinyĩrĩrwo nĩ ndeto ciao, ona twakinyĩrĩrwo nĩ meharĩria mao ma matharaita ma mbarathi kana ma mĩguĩ, Ngai wakwa tũtikũmaka, because your presence is together with us. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũkinyĩrie tha ciaku. No korwo wĩ nyũmba ĩno no ũragerera mbara-inĩ na no wende tũhoe nawe, o harĩa ũrĩ no guoko gwaku kuoya, ndũgũtinda ũgĩũka mbere, ũkuoya guoko gwaku. Twĩtĩkie Ngai atĩ nĩ ekũrũa mbara icio ciaku. Angĩkorwo wĩ mbara-inĩ ya kĩhiko, mbara-inĩ ya wĩra, mbara-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, mbara-inĩ ya wĩtĩkio, oya guoko gwaku na igũrũ. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mwathani take over these battles. Mwathani ndatongorie ndungata ciaku to hand over the battles, oh God, tondũ we nowe ũngĩhota thũ citũ, ũcidisarm no ciconore no citorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa Mwathani Isiraeli moimirwo thutha nĩ mbũtũ ya Firaũni, thũ ciao, Ngai wakwa wekĩrire itu gatagatĩ kao, kwako kwa Amisiri gũgatuka na kwa andũ aku gũgathiĩ na mbere gũkorwo kwĩna ũtheri. Mwathani ndahoya andũ aya aku no megũthiĩ na mbere na kĩoneki, no mwena wa thũ Jehova waikũrũkire kinya ũkĩohora magũrũ macio igĩkwama. Ngai wa kĩgongona, thũ citũ ciehererie speed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima andũ aku Baba, mbara ciao ciothe rĩu cioe, ũtũtigĩrie Ngai o zeal ya gũtungata na gwĩka ũrĩa tũhete twĩke thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen.